Guku ni thoko-ini ya Karuri mwena wa Muthithi Kinyona gicigo-ini mbunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a kuria seneta wa guthukio Veronica Maina aratabanagia mihang'o ya uheani wa irio kuri andu akuru aria mari na mawathe na aria mahinyiririkite kimuturire na kuona thirikari riu ni twarite bataraitha ya raithi hakuhi na arimi. Maina ni athingatite arimi kuhimbiria urimi na makiria riri gugukorwo na mbura ya muniko ya El Nino na feedback yo ya kuga fertilizer ni raiga kunene muno ni receivitwo ni thirikari na ka intervene rwate riu ni mugucikora cita kuria cooperatives iri kuria kahua gatwaragwo ni mugukora fertilizer cikou na stores iria cithondeketwo gukuhe na andu nigetha fertilizer ndigatuikage ati distance ni ragiria fertilizer igakinya mugunda-ini nawe farmer ndugaikare nyumba utuike wa gucomplain ukira ufuate fertilizer yo. Mwena-ini wao arimi ni makenereire uteithio wa irio icigo kumakioria thirikari guteithiriria kuhurana na theru iria ikoretwo ikimathukangiria irio ciao iria iri migunda-ini. No twina thina wa tung'auru kana nugu iria cireaga irio citu and especially ta itura riri turi marauga mahanda theru icio ciokaga cikaria mumera wothe magatigirwo matari kindu. Ne turahoya thirikari nene manyitane na thirikari ya county government matigirire ni kwagia na kihonia gia kweheria nyamu icio nigetha itige kurira andu aitu mimera itu iria marahanda. Gukiria guo akuru aria matoete mweke wa kwiyandikithia mubango-ini wa Inua Jamii ni moritie meyandikithie ihinda-ini riri wiyandikithia uyu wongereirwo ihinda nginyagia tariki 30 mweri uyu. Ndithi wa gicigo gia Kigumo akiuga nginyagia riu akuru 3,000 nio meyandikithitie mubango-ini uyu. Umira wiyandikithie akoni ukinyitie miaka 70 and above nigetha onawe hotage kuheagwo kindu kinini kuma gwi thirikari tuteithanie hamwe kinya tuthie rugendo ruru. Na andu anini please tuthikaniririe na tuelewaneri ni ati mukuru angiheo 2,000 kana 3,000 ni thirikari ri we utuike wa kuga ati ni uramunyamaria nigetha woe mbeca icio ri koto ikiwona no gikorwo ni kirumi urekuira ndugetikire kuria mbeca ta icio. Mbeca icio ni cia mukuru tangikorwo wi murwaru akorwo arakugurira dawa na mbeca ta icio we niwe wagirire gukorwo ugitwarira mukuru kindu. Kuna wale ambao walibaki wachache, serikali imepatiana nafasi ya wiki 2 waweze kurejista katika zile ofisi, sababu tulirejista zaidi ya wakazi 6,000 katika huo mpango, na wale ambao wamebaki wachache kwa sababu tulimove mara 2 kwa kila ward. Ngiribotera shesheni ya Kameme TV, Gitagwo Wanjeri wa Kariuki.